Icera ria kamiti iria ihetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima tabarĩra cia thirikari nene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya gĩthirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Esther Maina kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩkũrongoreirie gũkũrana harĩa tabarĩra ici ikinyanĩire na kana nĩ igũkorwo ikĩrĩkĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtanyĩtwo. Imwe ya tabarĩra ici nĩ ĩno ya maĩ ya Ria Gĩthũci mwena wa Gĩcũgũ ĩrĩa ĩkũheana maĩ kũrĩ aikari a Kĩrũgũya, Kutus, Kagio na Thagana na ĩkũhũthĩra kĩgĩna kĩa ciringi birioni 1.2. Twara ũhoro wa maĩ mama Kĩrũgũya, Kutus na twakora mradi ũcio nĩũrathiĩ na mbere wega. Twĩna mwĩhoko atĩ nĩtũkũrĩkia mĩradi ĩyo kahinda karĩa kagĩrĩire. Nĩtũroria andũ arĩa akuma area ĩno matũnyite mbaru. Harĩ muradi umwe turekana nĩtũrahota gwĩka kĩndũ tũraga CSR gũkũ tũgateithia andũ aitũ gũkũ, nĩtũraka kĩrathi thĩinĩ wa thukuru na nĩtũrekĩrĩra andũ thitima, so twenda andũ aitũ matũnyite mbaru nĩgetha tũhote kũmateithia. Kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya gĩthirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Esther Maina, tabarĩra ĩno ĩkinyĩte gĩkĩro-inĩ kĩa 90% na nĩ maiganĩire na ũrĩa wĩra ũyũ ũratwarithio. Nĩtwakenio nĩ ũrĩa wĩra ũrathiĩ na mbere, twĩna mwĩhoko atĩ nĩũkũrĩka mbere ya tũingĩrĩte ithurano-inĩ. Ikinyĩte makĩria ma 90 kwa igana ciothe, gũtirĩ na thĩna kinya wa mĩgũnda na andũ. Twenda gũcokeria ngatho nĩ arĩa matũheire mĩgũnda na arĩa angĩ matwendeirie. Gũtirĩ na ngucanio na andũ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Tabarĩra ya kerĩ yuma ya maĩ ma gĩko ya Hitidomba mwena wa Kutus na ĩrĩa ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 500 na ĩkinyĩire gĩkĩro-inĩ kĩa 85%. Mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya icera rĩa ũrĩa warĩ minista wa maĩ Cecily Kariuki, tabarĩra ĩno ya maĩ ma gĩko ya Hitidomba nĩokĩrĩire mwene kandarathi kumana na kũgonderera wĩra-inĩ wake, no nginyagia ũmũthĩ tabarĩra ĩno ĩroneka kũgonderera. Esther Maina akĩũria mwene kandarathi kũhanyũka kũrĩkĩria tabarĩra ĩno. In fact tũkire tondũ wa kũrũmĩrĩra ũguo minista hĩndĩ yokire akiuga ĩrĩke na ihenya na nĩtuona nĩathiĩte ikinya inene. Kuma hĩndĩ ĩyo minista arĩ kuo na rĩu tuoka tuona nĩathiĩte ikinya inene. Gũgĩkinyĩria mweri wa kanana hĩndĩ ya gĩthurano, tabarĩra ici itanyĩtwo gũkorwo irĩkĩrĩire nĩguo kũguna mũingĩ wa kaunti ĩno. Already President Uhuru Kenyatta atigĩtie mĩeri 5 akorwo akĩhera wabici-inĩ. Nyingĩ cia tabarĩra cia thirikari yake kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo igĩtwarithio na mbere na njĩra njega na kũrĩ na ũiganĩru atĩ nĩ igũkorwo ikĩrĩkĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.